Ĩyo nĩyo theru biũ. Mateta ma onjoria a thoko ya Mwarĩro matigũthiraga matĩra, kũrĩa maugĩte kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo makĩgaĩrwo ha kwenderia gĩtirĩ kĩrathingatwo. Tũkaheo thoko citũ direct no ũmũthĩ ũyũ matwĩra atĩ tũgathiĩ ballot rĩ, tũkona nĩ kũhĩngĩcwo tũrahĩngĩcwo tondũ rĩrĩ, thoko kaĩ yakagĩrwo ma? Yakagĩrwo andũ a kũraihu na matũraga matwĩraga nĩ ithuĩ marakĩra thoko, ithuĩ tũtũrĩte haha twetereire. Nĩ gĩconoko kĩiguana atĩa? Kaĩ ithuĩ tũrĩ ma thĩinĩ wa Kenya nĩguo tũimwo thoko kũrehwo andũ angĩ ageni tũtoĩ kũrĩa moimĩte? Onjoria aya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria O nĩo magĩrĩirwo nĩ kũheo mweke wa mbere wa kũheo ha kwenderia thoko-inĩ ĩno, ĩndĩ makiuga matanya mao ma kũgeria gwetha kĩhoto wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari nĩ maringĩte ihiga. Gũtirĩ obici tũtathiĩte cia thirikari ciothe ciothe nginya angĩkorwo nĩ tũthiĩte gwa chief minister rĩ, nĩkuo tũtathiĩte, tũgathiĩ gwa public head of public service Joseph Kinyua, tũgatũma marũa, tũgatwara marũa, tũgatũma na posta, maũndũ mau mothe nĩ twĩkĩte na tũtionaga umithio. Oho nĩmaugĩte rĩrĩa waki wa thoko ingĩ gũkũ kauntĩ-inĩ ya Nairobi watirihirwo, arĩa meheririo nĩguo waki wa thoko icio ũtabanio nĩo maheirwo kanya ka mbere ĩndĩ makauga matirataũkwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thoko-inĩ ĩno. Thoko ya Westland andũ arĩa marambire kũheo thoko nĩ andũ arĩa marĩ kũu na twahũrĩirwo mwaka ũmwe nao tondũ 2008 mwaka wa 2008 kwahũrirwo thoko ya Mwarĩro na ya Westland na ya Karandini thoko ithatũ na ciarĩkia kũhũrwo othe thĩinĩ guo mwenyewe acio angĩ nĩ mahetwo first priority no ithuĩ andũ a Mwarĩro rĩ kĩhoto gitũ nĩ gĩthiĩte na mbere na kũhithwo. Rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gũkaĩra mũtongoria wa bũrũri makĩmũria kũmakua tha na gũtuithania ndũgamano ya thoko ĩno. Mũtongoria mũgathe wa bũrũri nĩwe tũrahoya tondũ gũtirĩ handũ tũtaingĩrĩte, aingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ ũhoro ũyũ rĩu nĩ ũtuĩkĩte tũkarigwo karĩ aya magiragia tũneo thoko itũ na nĩ ithuĩ twahũrĩirwo. Mũnene wa bũrũri ũigue kĩrĩro gitũ, we nĩwe ũĩ ũrĩa watũkaire na ithuĩ tũgĩkũigua, na ithuĩ tũragũkaĩra hĩndĩ ĩno wĩna ũhoti wa gũtũigua. Ũtũthikĩrĩrie nokĩo tatue cinda ĩno ĩ gũkũ mwarĩro. Maobici marĩa mothe makoniĩ ma thirikari metĩkĩre kũingĩrĩra ũhoro ũcio nĩgetha thĩinĩ we mwenyewe kĩhoto gitũ gĩkinyanĩrĩke. Onjoria aya nĩmerĩgĩte gũtabania mũrũrũngano thutha wa mũmbunge wa Starehe gũikio ngono agĩkũĩrwo gũkorwo agĩcogera ngũĩ kũrĩ onjoria a thoko ĩno kũrĩa rĩu merekeire igoti-inĩ kũrũgamia ũgai ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.